Prince Moreno Jr. niwe muhotani wa Gemi Golf Tournament iria irakunguyagirwo kiharo-ini kia golf kia Vetrab Kabete na arahotanire na point 44 guku Achieng Abeka akihotana na point 41 ni Agrisan na Jeremia Kosel na point 40. Andũ angĩ nĩ mahũraga, andũ a rũgũrũ nĩ mahũraga Mũrembe, arĩa angĩ Sunset, Gĩthii nĩ kĩhũraga Sweet Banana. Koguo rĩrĩ nĩ ihinda ritũ rĩa mbere andũ a mũrĩma kwĩyũngana twĩ hamwe na nĩkĩo tũkenete ũguo. Mwaka mũthiru nĩ twarĩ na Nyeri Golf Festival na rĩu tũrauga tũtigũthiĩ tu Nyeri, tũgũthiĩ kũrĩ andũ othe. Mwena-inĩ wa atumia Wangari Kabugu niwe wahotanire na point 42 guku Eunice Waiyaki akiyukia namba 2 na wa gatatu ari Stella Nyaga akiyukia point 40. Ikite ũguo mũno ri mĩaka ĩno ĩgũka ri nĩ gũgũkorwo na more support na makĩria mũno nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩria andũ. Macindano maya ma golf ma gũkũngũĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ, athaki 250 nĩo manyitire itemi, athaki makĩendekithia gũkoragwo na macindano ta maya o mwaka kuongerera ũkũngũĩri wa ndũrĩrĩ ingĩ iria ikoragwo na macindano ta maya o mwaka. Wonete nginya nĩ tũrahũndĩte Kĩluo na Americans na rĩu nĩ Gĩkũyũ na nĩ tũkũhũndĩ Sweet Banana. Nĩ kuga agĩkorwo nĩ tũhũndĩte icio ciothe nĩ tũrona sponsors magĩtĩkĩra ũhoro ũyũ. Ĩgĩrĩire Ngemi nĩ roka na tũgethagathaga wega. Ndĩ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.